Jaguar James Ngugi itũra-inĩ rĩa Ndumbo-inĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, ũngĩona macuba maya no wĩcirie nĩ gũteo matetwo kĩara-inĩ matarĩ na bata. No harĩ Ngugi nĩ kĩrigi kĩrĩ nja kĩrĩa gĩtagaga gĩa kuoha. Tondũ o ta ũrĩa akimathiaga gwetha mahiga ma gũthondeka thingo cia nyũmba Kware, Ngugi arĩ kũrĩa agĩraga cuba ciake iria ahũthagĩra gwaka thingo cia nyũmba. Mbere ya akĩte no nginya acithime nigetha amenye ũritũ wacio atambĩrĩirie mwako. Project ĩno no mũhaka ũthime na kilo nigetha umenye cost ya cuba icio kũringana na ũritũ ũrĩa wĩna macuba mau. Ta rĩu ũngĩrora cuba ici ũngĩcigĩrĩra haha ratiri-inĩ ũguo ciũkaga cuba 5 kilo 1 na kilo 1 tũgũraga ciringi 1. Twaima hau twagĩthiĩ kwanjia gwaka macuba maitũ. Ngugi ambaga mwako wake kahora akĩnyitanithia cuba ici na thimiti nigetha irume wega, moimĩrĩra arĩ mo maya. Cuba ici cia ngirathi nĩ iheaga nyũmba ũtheri mũingĩ na oho cuba icio cia kunĩkwo nĩ cigiragĩrĩria inegene kuma na nja. Twarĩkia gwaka biũ nĩtũcoka tũgacikunĩka ciothe nĩ ũndũ wa rangi ndũkaingĩre thĩiniĩ, tondũ rĩu wahingũra cuba ĩyo wahaka rangi lightening ĩrĩa ũrenda yũke na kũrĩa nĩ gũkĩrethia mwena ũrĩa ũngĩ, koguo ona cuba nĩ kuongagĩrĩra lightening ya compound yaku. Cuba nayo ngunĩke nĩ sound proof, ũngĩrora ta nyũmba ĩrĩa tuma no tũgũgĩthiĩ oroho ndĩrutaga thauti tondũ nĩ ngunĩke na hena vacuum thĩiniĩ. Waki-inĩ wake arahũthĩra nginya cuba cia plastic kũgemia thĩiniĩ ona kana nja, ũndũ ũrĩa ũteithagĩrĩria kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Ici nĩ twecirie twĩkĩre waya thĩiniĩ tũkamĩkĩria ũguo ĩkagucio ĩkagathĩka ĩgakorwo ĩyo hau ũguo, no rĩo meant it is for beauty, ĩthondeketwo nĩ ũndũ wa ũthaka na no tũgĩsave environment itũ. Kũringana na Ngugi, mwako ũyũ nĩ mũrũmu na ndũngĩenyenyeka na thĩna ũrĩa mũnene ũkoragwo ho no kũngania cuba ciganaine nĩguo nyũmba ikorwo ĩrũgamĩte wega. He bodi twĩkĩraga harĩa thutha wa cuba nigetha bodi ĩyo ĩigwo raini, ĩige macuba maitũ raini, tũkamĩoha wega mũno ĩtagwo marine board na tũkamĩiga kabirũ gaitũ. Rĩu bundi oka no wone wĩra ũrĩa araruta, ũgathiĩ ũkĩbangaga cuba ũguo ũkamĩiga raini, bodi ĩyo nĩ gũkũhe raini. No rĩu cuba nacio ndũngĩaka na cuba mĩthemba ĩrĩ, ndũngĩaka na ĩno na wake na ĩno, okorwo ũroraka na ĩno ũgwaka yothe rũrĩke tondũ wa length yaruo, no tũprefer gwaka na ĩno tondũ ĩno ndĩrĩ na ũraihu mũnene. Mwakĩre ũyũ ũrĩa ũtarĩ ũrahĩmbĩrio mũno nĩ andũ nĩ ũrahotithia mwaki kũhonokia gĩcunjĩ kĩa mbeca cia mwako ũkĩringanithia na thogora wa mahiga. Wa mbere niĩ kĩrĩa gĩatũmire nyende rũgiri rũu rwa gwakĩrwo rwa macuba nĩ tondũ ndiarĩ na space ya gũita mahiga. Wa kerĩ ndatarĩrwo nĩ ndonire arĩ raithi tondũ thogora nĩ wathire thĩ na nuthu 50%, mbeca iria ingĩahũthĩrire gwaka na mahiga cigĩũka thĩ mũno. Na arĩ o wĩra-inĩ wake, Ngugi no aragaĩra angĩ ũgĩ ũyũ na makahota kũũmenya na gĩkĩro kĩa igũrũ. Niĩ njakĩte gũkũ guothe na macuba maya na nĩ wĩra mwega tondũ ona gwaka na mahiga reke tuge nĩ ta twĩna experience njega ya kuona nĩ maratũhũthĩria ona mawĩra ma gwaka ona kũhũthĩra material nyingĩ tũgĩaka. Rĩu tũkona nĩ wega twake na macuba nigetha ona environment ĩgacenjio hanini. Mwako ũyũ wa cuba no wake nginya rũthingo na Ngugi arauga kũrũmomora nĩ kĩbarũa kĩritũ. Maũndũ marĩa tuonaga tarĩ itherũ no mahũthĩke na njĩra nene, na nĩkĩo Ngugi aroire kanya gaka na kwanjia gwaka nyũmba na cuba ici, ũndũ ũrĩa ũteciragio nĩ andũ aingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Kimani.